Nĩ kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Tall New Model Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu gũkũ mĩhang'o ĩrĩ ya gũtigĩrĩra taranda makĩria nĩ cionekana ũthaki-inĩ wa volleyball. Haha ngacemania na Madam Helen Gĩcũrũ ũrĩa rĩrĩ arĩ rĩciria rĩake. Reke njuge ona tũkĩambĩrĩria ũhoro ũyũ gũtirĩ mũndũ woĩ ũhoro wa mũbira. Othe twambĩrĩirie kuma zero ũrĩa kana kaingĩraga natharĩ gakambĩrĩria gũthomithio 1 2 3 ũguo nĩguo twambĩrĩirie na rĩu nĩ mwakĩona harĩa tũkinyĩte. Wĩrutanĩria ũyũ ũkinyitwo mbaru nĩ anyitemi a mũthako wa volleyball gũkũ bũrũri-inĩ. It's great to see that young kids are being introduced to the game quite early, which is what volleyball needs, because this is the right age to introduce the kids. I mean, when you start playing from age 7, 8 all the way to age 13, 14, it's the right age to pick the interest of the kids. Aciari rĩu makĩũrio kũnyitĩrĩra ciana ciao mathako-inĩ akuona mũtaratara wa CBE nĩ ũramahe mweke mwega gwĩkũrana. Gĩthomo rĩu gĩa CBE nĩkĩtuĩkĩte nĩkĩaramĩte nĩkĩhete andũ mĩanya ya gũkũria taranda ciao. Tene gũtirakoragwo ta rĩu ithuĩ rĩu andũ arĩa mena mĩaka yakwa na arĩa akũrũ meragwo mĩthako nĩ gũte kahinda. This is what the International Federation is looking at in terms of improving in line with the FIVB Strategic Vision 2032, of course introduced by the new president Fabio Azevedo. We are trying to see whether we can build a global volleyball movement. Nĩ mwaka ũmwe mũthiru kuma Royal Sports Volleyball Academy yambikwo na ciana ici no kũraha iraraha wega na moguni imayo. Nilikuwa tuza hizi za shule, Patrick ananiambia nikuje nianze kutrain. Nikaanza kuja huku na mama kaitikia. Hii game iko fun, ina keep mtu busy. Dadi imempeleka hadi national. Imekuwa poa, naona watu wana improve. Hadi sasa hivi watu wameanza kushika 5-1 vizuri na kuchukua catch service. Hadi wasichana wetu vile wameimprove sana. Kama huko unaona kuna vijana wanavuta bangi. Sasa tukowaita wacheze wataacha hiyo kuvuta hiyo bangi. Tuna proceed ukilinganisha last year vile tulikuwa wachache. Sasa hii tumeproceed, tumepata jezi, tumetokea wasichana wengi. Na tuna improve tu pole pole. Na kuona muthako uyu matuko matene ni watambite na njira nene gicigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Helen akĩũria arutani anene mathukuru-inĩ kũriũkia. Arutani anene a macukuru ma gĩcigo gĩkĩ kĩa mũrĩma metĩkĩre tunyite mĩthako mbaru na volleyball tumenyite mbaru. Tũngĩmenyita mbaru nĩkĩ reke gĩcunjĩ kĩrĩa thirikari ĩheanĩte gĩa gũthiĩ sport reke gĩthiĩ sport-inĩ. Nakĩo kĩama gĩa kũramata gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Volleyball Federation gĩkĩhinyĩrĩrio kwambĩka thukuru ta ici gũthondeka rũciũ rwega ũthaki-inĩ wa volleyball na thirikari ĩkĩũrio gũthondeka iharo makĩria iria cia mũthemba wa arenas. It's high time that even the local federation, the Kenya Volleyball Federation, comes up with grassroots programs that will spur youth development. In the past we had youth development centers around various towns in the country, and the fruits were there to see. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inooro TV, njĩtagwo Mũgũre wa Ruiru.